kayukamo igi Tuthathaure magathiti Rimwe igatiga ndagika mirongo iri umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 6 mweri wa gatatu maya ni magathiti-ini. Gatheti ya Githweri bururi-ini, gatheti ya Taifa Leo ikandika Kalonzo ajitume kiume apewe mikoba Azimio. Ni changamoto kubwa kwa serikali kumaliza dawa na vileo haramu. Ruto ajiandae kwa mikwaruzo, Raila akipoteza wadhifa AUC. Serikali ikome kuwapa wakulima kwa mkono, wakulia na kuwapokonya na wakushoto. Mapato ya taifa yasitegemee ushuru pekee. Serikali yarudishia mama mlemavu mali ya milioni 2 alio laghaiwa na Bwanyenye. Gachagua asisitiza serikali itatekeleza mpango wa afya. Mwanafunzi wa chuo apatikana ameaga chumbani Meru. Del Monte yafuta kazi walinzi 250 waliokiuka haki. Familia yaomboleza binti yao aliyefariki Canada akisaka kazi. Raila Odinga afichua jinsi mbunge wa ODM alivyompeleleza Rais William Ruto. Viongozi wa makanisa wasema ushuru wa mazao utaumiza wakulima. Wafanyakazi 30 hospitalini Moi wamulikwa kugushi vyeti. Onyo la Azimio kwa maadui wa ripoti ya mwafaka wa Bomas Kenya. Diwani ataka Simba Arati ya sukumwe gerezani. Wanafunzi kupewa fursa tena kuchagua kozi, vyuo vya tangaza. Marais wote wa EAC kuunga mgombea mmoja wa mwenyekiti AUC. Serikali yaongeza ada za matumizi hapa nchini Kenya. Na horoyu niguo wikiritwo warie gatheti ino uria mu Kenya withie na mbere na kuigwa o rugari wo turo na ikandikwo ni kukamuliwa tu. Nekadikwo serikali imeongeza ada za stakabadhi muhimu maradufu au hadi zaidi ya mara 10 ya ada za hapo awali. Wakenya wanaotafuta stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho vya kitaifa, pasipoti, vyeti vya kuzaliwa na kifo, beji za kazi, miongoni mwa nyingine sasa watagharamikia zaidi baada ya serikali kuongeza ada zinazotozwa kwa huduma hizi. Na gatheti gatariria atitene gifandikio ya gofuri riu kirio yago na shiringi 300 kuya ni marwa makuria kifandi na kuya kifandi kingi riria gya gukiora tene kirariga na riu riaga na ngiri ya guciarwo uri tene kiro yago na 50 riu ya na 200 gya gukua ni shiringi 50 tene no riu riaga na 200 aria marahoya ifade cia kuruta mabũrũri ma nanja wĩra ni shiringi kana kire gya tene kiora ni kiarigana riu ni ngiri aria maretha passport ya page 34 ni ngiri 4,500 na ya tene no riu thaa ici ni ngiri 7,500 ya 50 page ira kirari tene kirari 6 riu ni ngiri 9,500 passport ya na ihenya ya emergency riu ni shiringi ngiri 30 passport nyingi kana ya tene ora ira ngiri 10 ngiri 20 bei ya kana besa cia kure korwote we murutu wa wira beji ya matumishi wa umma irariga na rimwe ni ngiri 1 wenda guikara bũrũri wa Kenya uri mundu wa kuma the cia nanja tene rari ngiri 50 riu ni shiringi ngiri 800 na aria mahikanĩtie kana makahika Ruraya ni shiringi rari ngiri 10 riu ni shiringi ngiri 50. Aya gatheti iri nacio rucini rwa mothi maya niwa mahetwo ritu katathini ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation ngano rwa page 1. Gatheti ino rega state travel ban that never was. Nio kuririkana President William Ruto agitangatha koiga mbeca cia muingi ni irora muno na thabari cia thithage thirikari. Ona ni kwacokete kumbũka ũrĩa thithage thirikari mathia thabari na gũcoka kuoneka thabari ici nyingĩ mathiaga tiarĩ thabari cia bata. Nĩ ũkũririkana gũkĩrwo atĩ thabari cia thithage thirikari nĩ ikũnyihio nĩgetha tũhonokie mbeca. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ thabari ici cia thithage thirikari itigũthio nĩ andũ arĩa matarĩ bata. Nĩ waigua nginya maminista makua hakuhĩ makuĩ andũ a cai hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mathabarĩ-inĩ maya. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ mĩthabara ya andũ arĩa marathiĩ thabarĩ ici nĩ gũkorwo ĩkĩnyihio nĩgetha mbeca ihonokio. Nĩ ũkũririkana maũndũ macio mothe yale o mĩario hĩndĩ ĩrĩa president yoigire ũguo na gũgĩcoka gũkĩrutwo circular
actually undu uria wekikire ni mugaru tondu mahuthiro ma thavari ma abitha a githirikari mbeca icio ciongererekeire na double mbere mahuthirite ciringi ta birioni nyoguo mero matigathi thavari na mero manyihie thavari meri 3 makihuthira ciringi birioni 7 na makiria macio ni maundu marataririo ni ngathiti ya Daily Nation ngathiti ya People Day rugano rwa page 1 how NHIF was looted gathiti noiga oria NHIF yareirwo tau oria NHIF yahibitirwo wega takigwa kia mwiru oria yathogonirwo ta ihindi oria yakunduririo oria yaretwo heheta gathiti nigatariria maundu macio mothe megi oria NHIF yavoretwo nega thogono mane maundu marekekire mwaka muhituku gathiti ya The Standard ni kurare na mushemanio wa abitha na karatuga kaju nene ya mugano wa Azimio gathiti ni ratariria maundu maria marathite na mbere mushemanio-ini ucio urare mushemanio wa mbere okuma hindira gwacokire kuboka atirira ni aretha gatika utongoria wa AU na ni kuratuika uyu mushemanio urare tense kana urare mushemanio urare na wagagu na Raila ni aroragio ciuria nditu ririkana aya mwethe-ini wa Azimio ni kuigwa maraiguire mohoro-ini ati Raila ni aretha giti kia Azimio ni maramuragia wagire gutwira niki ningire maramuragia gwakinyire ati gugicoka gutuika ati ni urarugama giti kia AU na nginyagia president na abitha ni agithirikari maundu maya ni mo ithue tutiroi Raila na merasha ona diavagite maundu maya ndiari na mathaa ma kumwira ona ti president wajirire jetha giti kia AU ni ndairire anacoka ningera cenjia ihio na nderiro ni murata wako wetagwo Ole Seguno Basanjo maundu macio mothe ni mo megathiti-ini iyo ya The Standard gatheti iria ngwambiriria nayo ni gatheti ya Daily Nation uyu ni undu wa magegania ati budget kana tuga mahuthiro ma kibeca ma thabari cia abitha a githirikari ni kuongerereka mongererekire na hakuhi maita meri hindi iria President William Ruto atangathire ati budget ya mathabari ni kunyihio yanyihio President ni ukuririkana ni oigite ati thabari cia abitha a githirikari ni cianyihirio mbeca ati nigetha thirikari inyihie uitangi wa mbeca cia muingi gaka ni kaundu gakoretwo gakiariririo muno uria mbeca nyingi cioragira maundu-ini ma thabari na thabari imwe na ni cionekaga itari na umithio na ni gwatuikaga handu ha mbeca kuroragio thabari-ini itarathi na mbeca ici ithikerwo nigetha ithie maundu-ini ngi ma bata no mahuthiro macio kwerwo uguo ni kuongerereka mongererekire na hakuhi double kuma mweri wa October nginyagia December mwaka muthiru thirikari ni yahuthirire makiria ma ciringi birioni 7 na thabari cia guku bururi-ini na iria ingi cia nja wa bururi wa Kenya na gaka kari kaundu ka wongerereku munene tondu president atoigite ati mbeca cia thabari ni ikunyihio kwahuthiritwo ciringi birioni 3 koguo mero ati thabari ici ni cianyihio na ni ikunyihanyihirio mbeca nigetha bururi uhote guthikira mbeca makiongerera kuma ciringi birioni 4.3 nginyagia ciringi makiria ma birioni 7 ici birioni makiria ma birioni 7 ciamiririo ni mathabari kahinda-ini ka mieri 3 kuma mweri wa 10 nginyagia mweri-ini wa December kuri October 2 mwaka wa 2023 thirikari ni yarutire mwerekera kuri treasury ati thabari ciothe cia abitha a githirikari inyihio na nuthu na ni kweretwo ati thabari iria irithiagwo no thabari iria irionekaga iri cia bata ona hindi ni kweretwo ati mithabara ya abitha a githirikari ni kunyihio tondu he hindi ministers na abitha angi a githirikari mathiaga thabari hakuhi wabici ng'ima mathiaga nginya andu na monekaga matari bata thabari-ini icio ni gwatuikite mithabara teno ni gucoka kunyihio nigetha mbeca itige kuhuthika uria ciahuthikaga Circular no gatheti ĩrĩa roiga yatumirwo abitha othe a githirikari o hamwe na ministers ni yatumirwo nginya PSs na abitha angi a ngathi cia iguru neno ni circular yoimite wabici-ini ya president yatumitwo kuri abitha a githirikari ni munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei no riboti njerũ ya controller wa budget ikonania mugaro munene wa ndeto ici kuma circular yatumwo thabari handu ha kunyiha ni kuongerereka ciongererekire na ikiongerereka na makiria ma double mĩeri-inĩ 6 ya mbere mwaka-inĩ wa kĩmbeca wa 2023-2024 thabari ni ciamenetie makiria ma ciringi birioni 11 uringithanitie na ihinda ta rĩrĩ 2022-2023 ihinda-inĩ ta rĩrĩ thabari ciamenetie ciringi birioni 8.1 haha ni horoneka kana maundu-inĩ maya magĩtarĩrio niho haroneka uria thabari kuma ciatangatho ni cianyihio ciacokire kumeria makiria ma ciringi birioni 7 ihinda-inĩ rĩu Mukenya ni ongereirwo ruo tondu ngarama kana tuge bei ya motungata mamwe ma githirikari ni yambatĩtio bei ya kuoya ibandĩ passports work permits kana marũa ma ũruti wa wĩra nginyagia certificates cia gĩkuũ death certificates marĩhi macio mothe ni mongereirwo na marĩhi maya merũ megũgĩkorwo makĩambĩrĩria kũhũthĩka kwambĩrĩria mweri 1 mweri
actually nĩ mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩka. Birth certificate njerũ marĩhi macio mongereirwo na maita mana. Death certificate onayo marĩhi mayo mongereirwo na maita mana. No wacererwo nĩ woi wa birth certificate haha nĩho hongereirwo mũno tondũ hongereirwo na gĩkĩro kĩa 900% kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 500. Ona gũcererwo kuoya death certificate wongerereku no ũcio wa gĩkĩro kĩa 900%. Wate kĩbandĩ rĩu nĩ ũrĩrĩhagio ciringi 1000 nĩgetha woe kĩbandĩ kĩngĩ kĩerũ. Mbere wate kĩbandĩ ũrarĩhagio ciringi 100 kuoya kĩngĩ. Kuoya passport ya page 34 rĩu nĩ ciringi 7500. Mbere gaũndũ gaka kararĩ ga ciringi 4500. Passport ya page 50 ĩkongererwo na ciringi 3500 kuma ciringi 6000 nginyagia ciringi 9000 na 500. Wate passport kana tuge passport ĩgĩthũka kuoya ĩngĩ rĩu nĩ ciringi 20,000 mbere. Kuoya passport wa mĩte na ciringi 12,000 no ya gũthũka ĩgĩtuĩka hihi nĩthũkĩte na no mwaka woe ĩngĩ ĩrarĩhagio ciringi 10,000. Maũndũ macio magagĩkorwo nĩ mongereirwo na double nginyagia ciringi 20,000. Kuoya kĩbandĩ kĩerũ mbere aya makinya mĩaka 18 gũtirĩ kĩndũ mararĩhagio. Rĩu kuoya kĩbandĩ kĩerũ nĩ ciringi 300. Ũngĩkorwo wĩ Mũkenya na nĩ ũhikĩte kana ũkahikio mũndũ ũtarĩ Mũkenya ũkũrĩhio ciringi 50,000 nĩguo mũndũ ũcio waku ũcio muoyanĩte acoke gwĩtĩkĩrĩka ta Mũkenya. 50,000. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rũhonge rwa ũramati wa thabarĩ cia rĩera rwĩtagwo KCA. Rũhonge rũu nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa ũrĩa ndege igĩrĩ iragũthanĩte rĩera-inĩ hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson Airport. Andũ erĩ nĩ maracokire gũkua thĩinĩ wa mũtino ũyũ. Ndege ĩmwe ĩrathiaga kũrĩa mwena wa Diani, ĩyo ĩngĩ kũratuĩka nĩ ndege ya thukuru ya ũbundithania wa ũmbũkia wa ndege, nĩ driving school ya ndege. Nĩ kũrariga ũrĩa ndege ici irombũkaga ikuhanĩrĩirie na nĩ kũrariga mahĩtia mararĩha. Na ona nĩ kũrerwo atĩ arutwo a ũmbũkia wa ndege matibati gũkorwo makĩombũkĩria ndege ruti-inĩ iria ndege cia kawaida ikoragwo ikĩombũkĩra. Acio erĩ marakuire mararĩ gatege-inĩ gaka ga thukuru nĩ mũthemba wa Cessna 172. Na ndege ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ na andũ 39 aya marathiaga Diani. No andũ acio mararĩ ndege ĩno aya 39 othe nĩ marahonokire mũtino ũcio. Kũngĩ nakuo ndereba wa matatũ ũrĩa ũragarũrũkagĩra kana gwĩka U-turn barabara-inĩ ya Thika Road barabara gatagatĩ rĩu ũyũ nĩ anyitĩtwo na agathitangwo na ihĩtia rĩa gwĩkĩra mĩoyo ya thi hatĩka-inĩ. Mũndũ ũyũ etagwo John Thiong'o nĩ ndereba wa Super Metro. Nĩ kũratuĩka atĩ athii nĩ maroigaga mbu ĩtarĩ gĩthimi nĩ kuona ũgwati ngari iria ingĩ irokaga ihenya ikahũra breki kũgeria kũũrĩra matatũ ĩno tondũ haha nĩ handũ harangĩracokire gwĩkĩka mũtino. Thiong'o ona thimũ nĩ aronekanire nĩ aranyuĩte gĩthukia tombo nĩ ararĩ mũrĩu. Ithimi cia njohi nĩ ironekire irĩ igũrũ, koguo ũyũ areka maũndũ maya arĩ Kong'o na nĩ arĩkĩtie kũrekio na bodi ya ciringi mirioni 1 kana akerwo neane cash bail ya ciringi 300,000. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu mũng'ethanĩro nĩ wĩrĩte President William Ruto aigĩrĩre na thingata speakers a mbunge cierĩ makiuga atĩ kwĩna kwĩgucia ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩkĩrĩri wa riboti ya NADCO. Azimio yugĩte ũguo thutha wa kũgĩa na mũcemanio wa mũthenya wa ira nĩ mũcemanio ũratongoretio nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka nĩ wararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũndũ ũmwe na Jeremiah Kioni. Na Azimio nĩ maroiga atĩ riboti ĩno ya NADCO ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo na ihenya na ĩkĩrĩrwo o rĩrĩ matirenda ĩcenjio ona gaturumo. Kiumia gĩthiru mũcemanio wa atongoria a mbunge nĩ kwarĩ na mũcemanio ta ũyũ nĩ wacokire kwaga njĩra nĩ kwagire ũiguano. MPs amwe na wa gĩthirikari moigaga no nginya maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ mekĩrĩrwo gũkorwo kwĩna public participation kana gũkorwo kwĩna itemi ĩrĩa mũingĩ. No mwena wa Raila maroiga maũndũ maya mekĩrĩrwo gũtarĩ na maũndũ ma mũingĩ gũcoka gũtuĩka nĩ wa kuruhanio. Rĩu Azimio o toguo ndauga nĩ marenda riboti ĩno ĩkĩrĩrwo ihenya ihinda-inĩ rĩu. President William Ruto nĩ aroiga atĩ president a mabũrũri ma Afrika ĩno ya irathĩro othe atĩ nĩ maranyita mbaru Raila Odinga hĩndĩ ĩno arathiĩ na mbere na kũmereria gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU mata. President Ruto araragĩria kĩgomano kĩa MPs a IR gũkũ Nairobi na nĩ aroigire atĩ nĩ akoretwo na mĩario na atongoria arĩa angĩ a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Ona gũtuĩka ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga gũtirĩ na riboti kamiri ĩrutĩtwo ĩgiĩ ũhoro ũyũ. President mena Raila Odinga nĩ ũkũririkana nĩ mahanyũkĩte magathiĩ kũrĩa Uganda. Gũkũ nĩkuo macemanĩtie na President Yoweri Museveni. Ona gũtuĩka Uganda ndĩrĩ ĩrĩa yaria wega ndeto-inĩ ici. Oho Somalia nĩ marĩkĩtie kũruta mũhũranĩri wao wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU na ithurano cia AU irekwo Februari mwaka ũkĩte. Ngathĩti ĩno ĩna ndeto icio ciothe ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno
ya Daily Nation. Riu mwiro omwe naraheana ndumiriri igoti-ini kana naraheanite ndumiriri igoti-ini ya uria mutumia avagire na agicoka kuraga murume wake. Mutumia aretwo Riziki Cherono Ali na kuratwikana ahikitio ni muthungu Modach wa kuma kule Netherlands witagwo Herman Ruwenhorst. Maikaraga nyumba ciitagwo Rocco Apartments kule mwena wa Sanzu Gicua-ini. Kuri utuku wa June 3 mwaka wa 2021 uyu Herman muthuri wake muthungu we ni athiite toro o ta kawaida eterere gukana rahuka muthenya uyu ngiathie nambe na mihango yake no uria muthuri uyu atoe ni ati utuku oro ucio mutumia wake ni avangite kumumiria mana ona mundu ungi wari njuragano-ini aretwo Mirene Kesa tayari kuratwika hindi ino Herman ni athiaga toro mundu uyu wari njuragano-ini uyu mutumia ona akioretwo ni Kesa ari guku thiini wa compound na agacoka akahithwo rumwe tari na mundu etereire kahinda gakinye hindi maracoka kuraga Herman. Mutumia kuratwika ni eritwo Herman akome macoke mahingure murango oragani aria angi mabangitwo akuraga muthuri maigire na macoke marikie wira na noguo gwathire muthuri akoma na Kesa ni acokire kuhingura murango oragani acio angi makiingira na makimuraga hamwe na muthuri wake oragani no macokire kuraga murangiri wa mucio uyu witagwo Bokoro na Kesa uyu wari wa kuingiria oragani ni etikirite ndeto ici ciothe igoti-ini na agetikira ihitia ria oragani iretagwo manslaughter na akahithurania uria ndeto ici ciothe ciavangitwo na uria macokire kurihwo na makigaya na mbeca na Kesa uyu ni kuratwika niwe werite Cherono hindi macemanitie ati aria megukorwo makiruta wira uyu wa kuraga Herman na mwirite mundu uria ugutongoria njuragano eno ni mundu wetagwo Omondi no no kuratwika ati we ne Kesa eraga Cherono uhoro wa muragani uyu wetagwo Omondi tondu we Cherono niwe wambite kuga no ende gukorwo akiuraga muthuri wake mufango wari muhuthu ne Kesa aigire nyumba eterere utuku Herman akoma acoke aigira kana Herman akoma aigirie muragani uyu munene witagwo Omondi uyu Omondi nake acoke o aigirie oragani aria angi no uyu muragani na oragani yangi maigira macoke muraga Herman na noguo gwathire ne Kesa kuratwika ati utuku thaa 8 hindi ino Herman ari toro angorotete ni acokire kuhingurira Omondi na akihingurira Omondi erire murangiri soja wa murango-ini wa gate-ini amwirire ati ni mugeni wake wa mugenera no na wocemanio no acokire kuragwo na acokire kuragwo hindi iria oragani yangi othe macokire kuingira maigira mohire soja magithie rumu ya Herman makimuraga magicoka kuona soja uyu wa mahingurira niona maundu ena uira mwingi onake magicoka makimuraga ndeto icio ciothe ndeto irataririo ni gatheti ino ya Daily Nation gatheti ya The Standard oro wa mucemanio uyu wa Raila Odinga. Yes, Raila Odinga muthenya wa ira gatheti ino raiga ni aretitwo ni kamiti nene ya Azimio na aretitwo gutariria uria gwakinyaniriria ati ni gukorwo agetha giti kia AU na muno ona gitumi giake gia kumenya ni aretha giti kia AU na ndekwira andu nake aria matwire nao thiini wa mung'ethaniro ni kuratwika ati mucemanio wa Raila Odinga na atongoria a Azimio urani mucemanio wa wagagu urani na tension tondu ni mucemanio wa mbere wo kuma hindi Raila Odinga atangathire kuuga ati ni aretha giti kia utongoria wa AU. Raila ni areragwo ataririe uria we na President William Ruto macokire kugia na kiria kironeka tari handshake ya muthemba maundu-ini maya mothe gwakinyaniriria ati nginyagia riu thirikari niyo ikoretwo muhari-ini wa mbere kumwikira kambeini mucemanio uyu muritu urari wa mathaa mana na Raila ni arageragia gwitariria Raila ni araiga ati ona ti president kana arageragia kuga ona ti President Ruto wamwirire ethe giti kia AU ati uria wamwirite ethe gaturo gaka ka AU ni murata wake wa hakuhi President wa Nigeria uyu witagwo Olusegun Obasanjo na araiga ati mucemanio wake na President William Ruto na President Museveni kuria Uganda oni mucemanio wari mucii kwa Museveni araiga ati mucemanio ucio ndwabangitwo ati mucemanio ucio wari coincidence na araiga ati we ni abangite mucemanio na uyu mucemanio abangite na Museveni ari nyika President William Ruto atoi no ati President Ruto ni acokire kuheo ndumiriri ni afitha wa intelligence akirora ira ni athiete Uganda nigetha mucemanio na Museveni nake William Ruto akihanyuka muno agereire Uganda tondu imite mathiko kuria Namibia ni kurikana President wa Namibia ni arikitie guku kwa na mathiko ati William Ruto akigarura ndege akimegeria kuria Uganda imite Namibia nigetha macoke macemanie mari othe kuria iraroiga mucemanio ucio ndwabangitwo Raila ni aroiga ati President Ruto magikinya kuria Uganda mari na Minister wa Energy David Chilchil na matengenete Uganda gukorwo makiaria uhoro wa thigithigi iria ikoretwo ho ciegi thuguri ya maguta gatagati ga Kenya na Uganda. Raila ona ni aroiga ati wenderire thirikari ya Kenya uhoro wa gitege kia retha kia AU ati thirikari ya Kenya yacokire gukorwo ikimenya maundu maya kana yatahire ne kinyita uhoro uyu kuma kuria Addis Ababa. Raila ni aroiga mucemanio wa kuria Mombasa na President William Ruto ati gutire handu maritie uhoro wa
gete kia AU na ati acokire kwirwo thutha mutheri ni Obasanjo ati Obasanjo agereire gwake agithia Addis Ababa ati na hindi ni gwacokire kumwira no akorwo agietha gete kia AU rera no igete ati Azimio ni fati gukorwo igitigithia macindano ma kumugaya na roiga na mwaka mugima mbere ya guthia ithurano cia AU no muno ni aroigaga ona kuuga ni athie ithurano cia AU ningi tukuga ati ni akionete gete giki tondu na Morocco na Madagascar ni irutite andu aria megukorwo ona magetha gete giki ni aroigaga kuuga ni ndiretha gete kia AU ti kuuga gete giki ni ndikionete kuogwa bai mutige thigithigi iria ikoretwo cieho na cira muingi wa no gukorwo akikira iratu ciake Raila oho ni anarire mucemanio uyu ati ni agite mucemanio kana mbere yo ni agite mucemanio na Uhuru Kenyatta na ati maria na Uhuru ni etekirire kumunyita mbaru riri aretha gite giki kia AU na ati ona Uhuru ni ambiriirie kwaria na ma president maria mangi ma Africa kogwo ati Uhuru ni aramwikira campaign na ira makiuma mucemanio uyu ni aronekaga na mundu wina meciria maigi mundu ronekaga na mawazo o riria Kalonzo wa Marwa na Mwangi wa Iria ni maronekaga magithie na mbere na urata uria makoretwo naguo ni maroneka mena urata ni makoretwo magithiururuka ona gukoretwo gukirwo ati aya ni meguthondeka mungano na hii mungano yo wahota gukorwo gitwo Solidarity Alliance Martha Karua we ndanathie mucemanio ucio tiria mbere Martha Karua akoretwo akiagwo micemanio-ini minene ya Azimio no ritariri Martha Karua akoratwikaga ati ndarari kuo arari mihango yake kuria Dar es Salaam gatheti na ndeto icio ciothe gatheti ya People Daily ni uthuthuria mweru ni uhithiranetie mahoro maria mateithirie kana makoretwo magiteithia oici munene wa mbeca ruhonge-ini rwa NHIF uthuthuria wikitwo ni kamiti ya kura na cieko cia ngukumio kamiti ya IECC na uthuthuria uroiga ati kana ukahithuria uria mabilioni ma mbeca maiyitwo na ici ni mbeca ciairwo kuma mweri 31 mweri wa kanana mwaka muthiru nginyagia Novemba 2 ici ni mbeca ciairwo na ikiyo cire nyingi muno kahinda-ini ka mieri oro minini ni kuratwika ati mitambo ya NHIF ni yathogirwo ikiingirwo ni andu ona amwe matari menyekana wega na mitambo ino yaigirwo gugicoka gwikirwo claims cia maheni nigetha mbeca icoke gutuika ni cia vorwo na ni kurerwo maya ni maundu mekekire hena umenyo kinyi wa abithaa nene ruhonge-ini rwa NHIF kuoya aya ni manyitanire na makimenya uici urathie na mbere na magicoka gukira tondu nao mari maundu-ini maya thiini ni mbeca nyingi muno iforetwo kuratuika ni mabilioni ma mbeca no riboti ino ndigwetete wega ni mbeca cigana kumwe ni kurerwo mbeca iria ciarihitwo mathibitari na igacoka kuoneka ni mbeca cia maheni ciaturanirwo ciothe gutiramenyekana cigana no ni mabilioni ma mbeca mitambo ino kuratwika yathogwo ona yathogirwo nginyagia thibitari iria njitikiriku cia uheani wa utungata wa NHIF thibitari ici ni ciacokire kuongererwo ingi itakinyanĩire mbeca igicoka gutwika ati ni ciarĩo heheto ni ciahingĩtwo ngathĩti ĩno ĩna ndeto icio ciothe na ihinda o riu ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa MPs meyongereire mbeca ciao cia mahũthĩro budget-inĩ ya mwaka wa 2024-2025 na MPs makeyongerera mbeca ciao cia mahũthĩro na ciringi bilioni 2 rĩu mũgayo wa mbunge nĩ ũkinyĩte ciringi makĩria ma bilioni 43 kuma ciringi bilioni 41 magoti gũtirĩ kĩndũ mongereirwo thirikari nene nayo nĩ yongereirwo makĩria ma ciringi bilioni 50 macio mothe na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ maya mohoro ma thaa ĩmwe